Muthenya wa keri ga kiumia giki wakire ota mithenya iri ingi kuri aciari aya no ota mutugo ciana ciao ikihaririria guthie thukuru. No ndu wa kumakania ni ati mathaini ma hwaini ciana ciao itiacokire micii undu uria watwikire kiriga kuri aciari aya magicurania kuria ciana ciao ingikorwo iri. Nancy Njoki uria ni nyina wa Joyce Wanjiru murutwo wa form 4 thukuru-ini wa Nyaga ndangihitha kigiriko kiria ari nakio agitariria uria amenyire mwari ni orite undu uria Salome Njeri nake aragerera. Ndingira hari thambia twindo tutu ri ndio twagire mburi mahuti ni kuma hindi iyo ni ndire ndona ucio mwana na riu ino ni wiki ya gatatu ni njikirite kiha muno ngakimenya atiriri roho muru urake mugwatire ri arake heo ndeto njega arakirwo kuindo njega higi ukite kuri iria akiheagwo guku ri na guko kwaithe gutiri kindu gikiagaga ri na akiriagwo wega ri ndari magia ri riu ni roho ri kuramunyitire. Undu wa kieha ni ati airitu ani makoretwo makihura thimu na kuga matire na thina o wothe na miturire yao no irathie na mbere o wega. Eri yao makirikana ni mathire na mbeca iria mehokeirwo kuriha thukuru nacio. Bani andikite tumarua akanjira we nyanogio ni maica ma high school agacoka akanjira we athie guikara handu hena peace ti ajithie ti maid na ti kuhika no athie guikara maica mega. Riu aciari aya ni maikite ihoya kuri thirikari kumateithiriria gwetha ciana ciao no gwika uthuthuria kinyi niguo kuhithukia aria mangikorwo manyitite itemi hari kura kwao. Turenda tuteithiririo tumenye uria ciana icio citu cingionika tondu nda matiumaga guku ona matithiaga kundu kunene ona ta ucio wakuona ndari akinya thika ndoi matindaga guku mucii. Kuririkana mwaka muhituku airitu acio ni mageretie kura no makihota gucokio na micii makierekera itura-ini ria Kayole guku Nairobi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.